Nĩ thayũ, nĩ thayũ nyũmba ya mũro, na niĩ ndĩ thayũ, na ngoro yakwa nĩ njega, na ndĩ mũndũ mũkenu, ona gũtuĩka ndĩ mũndũ mũnogu mũno, na nĩ mwĩhoko wakwa mwĩ thayũ na mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ mũmenyereirwo wega nĩ nyene, mwene Nyaga, Mũrungu, Awa Kĩgotho, Gĩthanju gitũ kĩhoro, nĩ njokereirie mwena wa na gũkũ ũguo thutha wa kuma kũrĩa Mariraro. To Mariraro kana Maralal eh? Ndĩgĩcokereirie gũkũ na ndĩkĩrĩ mũndũ ũmwe ũkĩrĩ mũndũ mũkenu sana na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ mũikarĩtie wega na nĩ mwĩhoko wakwa mwĩna thayũ nĩ mwĩhoko wakwa mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na mwene Nyaga no amũtirithĩtie na gĩthanju gĩake kĩhoro niĩ naniĩ ndĩ sawa na ndeciria njũke ndĩmũng'etie ngĩmenyaga ũrĩa mũhana rĩrĩa hurũkĩte kana njikĩirie tondũ ndigũkĩhurũka ndĩkĩhurũkĩte. Nĩ ndĩramwĩrĩire kĩrĩra kĩa mbũri ya nguha na nĩ ndĩraigĩte nĩ tũkwaria kĩrĩra kĩu na mũndũ wĩtagwo Ngatha ya Nyambura akanjĩra nĩ thayũ mũthamaki ũcio nĩ anniversary follower na nĩngwĩka nĩ thayũ mũno na niĩ nditigĩte kũrangĩra na no ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩrangĩra na no ndĩragĩthiĩ na mbere na kwenjera kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ. Na maũndũ mothe nĩ mega, Mwene Nyaga nĩ angitĩrĩte na nĩ ndĩrakĩmũtĩa na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩndwara kũu guothe akĩndwarĩte. Ndĩrarĩ kũrangĩra mũndũ kũrĩa Marirare kũrĩa Samburu County na nĩ ndĩgĩcokereirie thĩinĩ wa kauntĩ itũ ya Kiambu. Na ngagĩcokeria Mwene Nyaga ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩna thayũ na mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, no mũrathiĩ na mbere na kwenjera kĩrĩra, no mũrathiĩ na mbere na kwĩmenya, no mũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria uge wa Mwene Nyaga na kwĩiguithania nake, tondũ tũraigire ithuĩ tũtigwĩtigĩra Mwene Nyaga nĩ kwĩiguithania tũkwĩiguithania nake, nĩgetha twĩke kũringana na kwenda gwake. Na nĩgetha maũndũ mothe makorwo mokĩte wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩthaitha Mwene Nyaga, tũkĩmwĩraga atwarĩrie riũa rĩa wega, tũcũngagwo nĩ nyoni ya mũnyaka, na maũndũ mangĩ ta macio. We ũhana atĩa hihi harĩa ũrĩ? Niĩ ndĩ sawa na nĩngwĩkĩra live hwaĩ-inĩ, tũgĩthome ũhoro wa kĩrĩra kĩa mbũri ya nguha. Tũtirigĩte gũkorwo na live kuma rĩrĩa twarĩ na igongona rĩa maitũ, ndaigire nyambe njikĩrie wiki ng'ima. Na andũ a Mombasa nĩ ndĩramwĩciria, watu wa Mombasa, nĩ ndĩroka kũrangĩra mũndũ itũra rĩa Mombatha, kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Malindi, Malindi County, nĩ ndĩroka, ta rora, ta mũrore kũrĩa athiĩ, mũrore kũrĩa athiĩ. Rĩu koguo nĩ ndĩragĩũka thĩiniĩ wa itũra rĩa Malindi gũkĩrangĩra mũndũ. Ndoigire niĩ ngũthiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe gũtigĩrĩra nĩ ndarangĩra andũ na nĩ ndanyitĩrĩra andũ na magongona. Rĩu wakorwo wĩna igongona ũrenda kũrangĩrwo ũkanjĩra, nĩgetha tũgagĩbangana. Na niĩ gũtirĩ kũndũ itathiaga, o ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwene Nyaga tondũ nĩ kũheanwo ndaheanirwo nĩ Mwene Nyaga. Yes? Nĩ kũheanwo ndaheanirwo nĩ Mwene Nyaga thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha ndungate rũrĩrĩ. Na ndingĩkĩrira nĩ ũndũ wa gũtungata rũrĩrĩ, ndĩrũtungatĩte biũ na ndinogete na ngũthiĩ na mbere na kũrũtungata. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta ndutĩra soda harĩa. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu koguo hwainĩ nĩ tũgũthoma ũhoro wa kĩrĩra kĩa nguha, gĩtagwo kĩrĩra kĩa nguha, mbũri ya nguha, thĩ, thĩ, chini. Hii iko hapa kona chini ya that one. Nĩgetha maũndũ mothe makorwo mathiĩte wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na maũndũ mothe nĩ mega, na niĩ ndĩ mwega, na mwĩna thayũ na niĩ ndĩna thayũ. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kĩa naihenya no anjũrie, nĩ ngũmũcokeria oro haha, na nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega. No nĩ ndĩraiguire kwĩna ũgwati mũnene mũno, tondũ wa mũndũ ũrahũrĩire thimũ ndĩ Samburu County, aranjĩra atĩ hĩ na athuri nĩ matige kũhĩngĩca andũ, athuri nĩ matige kũhĩngĩca andũ tafadhali, mũndũ akorwo ndoĩ ũndũ akoiga. He mũtumia ũrahũrĩire thimũ na arahũrĩra araiguĩka ena ruo rũingĩ mũno. Nĩaraiguĩka nĩakagereire we karuo atĩ tondũ nyina ti mũracĩrie na nyina ndarĩ mũthuri, akĩhĩkwo nĩ andũ agaracie mũirĩtu ũyũ, onake ndarĩ mũthuri na makĩmwĩtia mwatĩ na harika. Kamwatĩ na harika ciĩtagio kũndũ gũtarĩ mũthuri. Na makĩmwĩtia mwatĩ na harika. Rĩu ũgwati nĩ rĩrĩ, rũracio-inĩ atĩ athuri mamũnyitĩire mbũri nĩwe wameng'eire. Can you imagine? Ũnjĩre andũ marahĩngĩca andũ arĩa angĩ nĩkĩ? Atĩ mũtumia agĩthĩnjĩra mbũri ĩyo. Magĩcoka makĩmwĩra tondũ nĩ warehera nyũkwa indo, the following day tũroke gũcitwara kwa maitũguo. Na handũ moe brother yao, tondũ mũirĩtu ũyũ ena brother. Mũirĩtu ũyũ manyitanire na nyina magĩthiĩ gwa cũwe gũtwara rũracio rwa nyina na gũkĩria mwati ũyũ na harika ciathiĩ. Na nĩguo mũirĩtu ũyũ ti mũhiku, nyina ti mũhiku. Gĩkĩ to gĩthũkũmo na andũ marahĩngĩca andũ arĩa angĩ. Ĩĩ reke twaragie-i, korwo karĩranaga guoko ndiũĩ kana nĩ stand nguoya kana tũgwĩka atĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ to kĩhĩngĩco andũ marahĩngĩcwo haha? Ĩĩ inyuĩ njĩrai kana gĩkĩ ti gĩthũkũmo? Atĩ mũirĩtu erwo atware mwatĩ na harika na ti mũhiku, na nginya nyina ũrĩa aratwarĩra onake ti mũhiku. Na acoka akinya rũracio-inĩ atĩ athuri mamũnyitĩra mbũri ameng'ea, aratha mbũri na ambia kũmĩeya ĩgũkĩruta rũa. Nĩ kũ mwaiguire atumia mathĩnjaga? Nĩ kũ kũu mwaiguire atumia mathĩnjaga na makaruta mbũri rũa? Kaĩ mbũri ĩngĩthĩnja mbũri ĩrĩa ĩngĩ? Ngwĩraga we mũtumia wona mbũri ũkamĩtĩĩa mũno, tondũ ĩyo nĩyo ĩcokaga kwanyu we woima, nĩkĩo ĩtagwo ngoima, ndoimire kĩ? Mbũri ĩyo. Ta rora keep. Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno, na ndĩraigua ndĩranyitwo nĩ ruo rũingĩ mũno ngoro, nĩ kũrigwo andũ mekũhĩngĩcwo nginya kũ, mũndũ ũgwĩtwo Kahenya, ndĩracemania na mbica yaku harĩa igũrũ, na andũ angĩ aingĩ, mũngĩcenjia mbica ndimũmenyaga, ta rĩu haha ndĩramenya o Kahenya tu, aya angĩ othe no ndorire, mũngĩcenjia mbica ndimũmenyaga, ndĩmwĩraga mũtigacenjie. Rĩu ũrĩa gĩciarĩ ndĩramuona, nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo kĩrimũ gitũ, kĩ haha igũrũ, kĩrimũ kĩa ng'ang'a nĩ ndakuona. Na kĩrimũ kĩa ng'ang'a ndĩramakire mũno ira ndakinya ndĩ Marira rĩo, ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ, mũirĩtu, rĩu nĩ mũhũre mbara nene mũno, atĩ tondũ nĩ erirwo nĩ athuri atware rũracio, agĩtwarĩra nyina mwatĩ na harika, na nyina ti mũhiku. Nawe mũirĩtu ti mũhiku. Agĩcoka hĩndĩ ya igongona rĩake rĩa rũracio, akĩnyitĩrwo mbũri nĩ athuri, akĩmĩtatha kana akĩmĩng'ea na akĩambia kũmĩea akĩruta rũa. Magĩcoka ũthoni wathira the following day makĩoya indo ici ciothe ciarehetwo. We na nyina makĩnyitana makĩaga kuoya mũrũ wa nyina, atĩ makĩona matikũmũthĩnia, makĩoya magũrũ magĩthiĩ gwa cũwe rĩu kwa nyina, atĩ gũtwara indo ici. Ndĩroria atĩrĩrĩ kĩrimũ gitũ, kĩrigĩ, andũ mekũhĩngĩcwo nginya rĩ? Eh? Andũ mekũhĩngĩcwo Andũ megũthũkũmwo nginya rĩ? Ta reke twĩkĩre kĩrigĩ haha ambe atwĩre ũhoro ũcio. Tondũ niĩ ndĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa ndeto icio akamũiga kĩhwainĩ ndĩmũhete ũhoro wa mbũri ya nguha. Tondũ nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa ndĩrenda twarie mũthenya wa hwainĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie kĩrĩra kĩa mbũri ya kĩ? Ya nguha. Eh? Na ngacemania na comment haha. Comment iria ndĩracemania nacio haha ciroiga atĩrĩrĩ, ah, ngatha ya nyambura kanja nĩ thayũ mũthamaki ngatia wa kubaiya kanjĩra thayũ thayũ mũcera milestone follower wĩtagwo ndungata ya ngai akanjĩra present nĩ ngatho nĩ gũka umĩra Daniel Ng'ang'o kanjĩra thayũ thayũ Charles Ikuria kanja nĩ thayũ angiuga karo tũtiĩrĩgĩte kwaria wa maitũ. Nĩ harĩa itararĩ kuo, ndĩrarĩ thabarĩ kidogo, nginyire kĩroko na nĩ njũĩ nĩ ngũgĩgwetha. Kanjĩra thayũ mũthamaki, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ nĩ njokete gũkũ kuma Marirero. Martin Kahenya kanjĩra woi atĩ mũndũ mũka akĩratha mbũri ũcio akĩrĩ ũgwati tamaka nĩ ũgwati Kahenya witũ. Ndungata ya Ngai akaiga thayũ Waithaka wa Kanyotu, ũyũ nĩ mũcera witũ kuma kũrĩa mũgũrũrũirũ ngingo, ndakena nĩ gũkuona. Kanjĩra kwĩna mbu mũthamaki, ndakwĩra mbu nĩ nene, ndakwĩra kwĩna mbu atĩ mũtumia akĩrathĩra mbũri hĩndĩ ya igongona rĩake rĩa rũracio. Ndĩrarĩ na andũ angĩ marangorete, nao acio mũka agĩte ciana mahu kenda makiumaga, mahu kenda makiumaga. Ndĩrathũca mbũgũ ciakwa, ndĩrabĩra mwano, ndĩramũria mwatĩ na harika-rĩ, mwathĩnjire nĩkĩ? Maranjĩra atĩ matwara indo merirwo mbũri yothe yoka no nginya ĩthĩnjwo. Koguo mekire magongona matatũ mũthenya ũmwe, makĩhata mĩruru na ĩkĩrĩo nginya nĩ atumia na ciana, na magĩtĩra nginya andũ a itũũra, na nginya nyama ikĩrara na makĩrokera, na nĩ mũĩ ũguo tiguo twĩkaga twathiĩ kũhata mĩruru. Magĩcoka magĩthĩnja mwatĩ na magĩthĩnja harika. Macio nĩ magongona maigana matatũ. Macoke moige atĩ mũtumia nĩ aimĩte mahu kenda, ona ndoimĩte, ona ndoimĩte nĩ ekumanga. Ona ndamba ndatua macio tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ mũgo. No ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũmũiguire atĩ mwatĩ na harika ciarehwo nĩ ithĩnjagwo? Ĩthĩ matiarĩa rũciaro? Eh? Andũ nĩ matige kũhĩngĩcwo. Andũ nĩ merwo ma wa kũigua igue, wa kũrega ikare. Anthony Smith akanjĩra thayũ mũthamaki. Samuel mwarimũ Gĩkonyo wa Njeri akanjĩra thayũ mũthamaki. David Inamwagika akanjĩra thayũ thayũ. Rich Tony akanjĩra thayũ mũthamaki, no nyende kũgĩa kĩrathi nawe, nĩ thayũ tũgũbanga. Gĩcia kiurũra nĩnguonete mbica yaku harĩa igũrũ kinja, nĩ thayũ mũthamaki. Maina wa Kĩrago akanjĩra thayũ mũtang'ing'a. Kĩrimũ gitũ anniversary follow akanjĩra athuri aingĩ matongoretio nĩ nda gũkoroka, mendaga kũnina rũrĩrĩ no makĩmenye imoimĩte na thutha mbara ciothe. Nĩ thayũ kĩrimũ gitũ kĩrigĩ wa ng'ang'a. Aya ri Kĩmani kanjĩra thayũ thayũ. Field Marshal akanjĩra twĩ ũgwati-inĩ mũthamaki, gĩgũthĩa njenga, ndakwĩra nĩ gĩthĩĩte njenga, ona kĩraga nĩ kĩhũaga. Shei J Isaac akanjĩra thayũ mũcera witũ. Wa Wairimũ Njaũ akanjĩra thayũ mũthamaki, ndakena nĩ gũkuona. Ani wa njĩra Mwangi kanjĩra wũi nĩ mateithio. Mwarimũ Gĩkonyo wa Njeri akanjĩra mahu kuma to ũguo, narĩ korwo no twenjere kĩrĩra. Ndakwĩra ũguo tondũ ĩyo nĩ mbara, nĩ mbara na mbara nene mũno. Kũmũrũ JJ akanjĩra thayũ mũthamaki, ndĩrenda twaranĩrie. Haya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0777 145 161, 0777 145 161 ĩno namba yakwa ya kwaria na thimũ. Nayo ya M-Pesa nĩ 0722 145 161, 0722 145 161 nĩyo ndari ya M-Pesa. Nayo ndari ya kwaranĩria kana WhatsApp nĩ 0777 145 161. Daniel Mwangi akanjĩra thayũ thayũ. Andũ a Mtwapa nĩ ndĩramwĩciria, wiki ĩno ndĩrathira itarĩ kwanyu. Ndungata ya Ngai akanjĩra atumia matirerĩka, ĩ matingĩrĩka nĩ nema kũhĩa nĩ ngakũ. Aya thuo wa thuku akanjĩra thayũ mũthamaki, ndĩ mũmakuma he mbũgũ, he mbũgũ ua athigani ĩrĩ njĩra. Haya haya, ĩyo nĩ mbũgũ ngwarĩrĩria hwaĩ-inĩ. John G wa werũ akanjĩra thayũ thayũ. Korwo data ciakwa nĩ cikũigana hwaĩ-inĩ nĩ ndĩroka, ciaga kũigana twĩrĩgane mũthenya ũngĩ. Anto Antos akanjĩra thayũ mũthamaki, kwĩna kĩeha kĩnene mũno. Martin Kahenya akanjĩra thĩna ũrĩa wĩho mũthamaki, hena mĩkora ĩcoke kũhenia andũ na kĩrĩra, wĩna wĩra mũnene mũno gĩthũmba kũhe andũ kĩrĩra. Ndakwĩra wĩra ũyũ nĩ mũritũ ma, nĩ mũritũ. Lucy Ngura, ndikwĩrĩgĩte na nĩ njũĩ nĩ ngũkwarĩria. Thayũ mũthamaki, no njetereire woi ndĩrathaitha mwene Nyaga arahũre ndungata nyingĩ nĩgetha kũrĩa ndaremwo gũkinya mũgagĩkinya. Mũndũ gwĩtwo Samuel Njoroge akanjĩra kabisa nĩ ngatho, we no wandeire no ti ũhoro ũndũ atonga nĩ ateaga mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ. Ti ũhoro gavana Jomo no wandeire. Nginyire kĩroko kuma Mariraro. Nĩ ndiagĩkwĩrĩte tũthiĩ, ndwagĩtĩire. Haya, rĩu koguo andũ a kũrĩa Mtwapa, andũ a kũrĩa Marindi, Marindi County, Friday ndĩ kwanyu. Friday niko kwenu. He mũndũ ndĩroka kũrangĩra igongona, koguo ũngĩkorwo nĩ wendaga kũnyona na wĩ mwena ũcio, no tũgĩbange ũyũ ũngĩ ũkĩnyone nĩgetha ndĩkĩmũtonye ndũgĩra, tondũ ndakĩrĩkia igongona no nginya ngakĩheana kĩrĩra, na maũndũ macio mothe nĩ magakorwo mokĩte wega na njĩra ĩgwete. Ithiegeni Njũgũna wa Macaria akanjĩra thayũ thayũ, na niĩ ngoiga thayũ, nĩ thayũ mũno, niĩ ndĩ thayũ. Na no kũmaka ndĩramaka nĩ ũrĩa rũrĩrĩ rwĩhĩngĩcĩtwo nĩ andũ andũ mareĩta atĩ nĩ atonyi na nĩ gũthũkũma marathũkũma andũ arĩa angĩ, tondũ kũngĩtuĩka atĩa mũtumia oe kahiũ anyitĩrwo mbũri nĩ athuri, ona ndekũmĩhihinya na ndekũmĩhe nongorio, amĩng'ee na ambie kũmĩeya akĩmĩruta rũa, waiguire kũ? Ulisikia wapi? Eh? Mũretĩkĩra kũhĩngĩcwo nĩkĩ? Atĩ nayo mbũri ya mĩruru mũgetana mũgetana nginya itũra. We ndũramenya mbũri ĩyo ya mĩruru yoka kũhatwo mĩruru nĩ mũgongoni kana nĩ akĩrangĩra mũndũ ũhoro wa kũhata mĩruru. Mbũri ĩyo wahe tũirĩtu tũu twarĩa mĩruru ĩyo, tiga kũrĩa ona kũnungĩrĩrwo, no watũhe mĩruru automatically. Ĩno mwetanĩra mweta nginya itũra rĩothe moke marĩe mĩruru. Ĩ tondũ nĩ gĩkeno kũrĩ, nĩ ndamũgeithia. Pati Ng'ethe akanjĩra thayũ thayũ, Thuo wa Thuku akanjĩra mũthamaki, ndĩna kĩũria WhatsApp, wahota njokeria, nĩ ngũgũcokeria, nĩ ngũrora, nĩ ngũrora. Wa Hinya wa Nderi akanjĩra thayũ thayũ, na niĩ ngoiga nĩ thayũ mũno. Koguo na njĩra hũthũ ngaiga andũ nĩ matige kũhĩngĩcwo, andũ nĩ matige kũhenio, andũ nĩ merwo ma, tondũ ma nĩwe ĩrutaga mũndũ ũkombo-inĩ. Na ũtangĩrwo ma, ndũngĩhota kũmenya ma. Ũtangĩrwo ma ndũngĩhota kũmenya kĩ? Ndũngĩhota kũmenya ma. Mũhotani, ũka. Ũtangĩrwo ma ndũngĩhota kũmenya ma. Rĩu koguo ngakiuga andũ nĩ merwo ma, na tondũ ma nĩwe kũmakũra ũkombo-inĩ. Andũ merwo ma, ndahĩria maĩ. Andũ merwo ma tondũ ma ma nĩwe kũruta andũ ũkombo-inĩ. Ma nĩwe kũruta andũ ũkombo-inĩ, na tũtangĩra andũ ma, andũ nĩ megũthĩna. Aya rehe na wethe rangi ũhure. Andũ merwo ma, ta gethera gũkũ thĩinĩ, tafuta hapo bedroom. Andũ merwo ma, niĩ ndamba gũcenjia kamera, nyambe nyue maĩ, nĩguo tũthiĩ na mbere na kwaria. Anto, Anto, Anto akanjĩra thayũ mũthamaki kwĩna kĩeha. Martin Kahenya nĩndĩragĩkuona hau, Singura Santi. Etha, etha, etha harĩa ĩrĩ. Etha harĩa ĩrĩ. Na nĩndĩrakĩona andũ nĩmokĩte aingĩ mũno, Pastor Simon Gacerũ Ngenyi akanjĩra thayũ. Anto, Anto akanjĩra woi mũthamaki, ithuĩ biũ njethe tũtahikanĩtie tũhe ũhoro ma tũikare tũĩ. Mũku mũkurugenzi akanjĩra nĩ thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Gathogo akanjĩra thayũ thayũ. Titi wa Hinya wa Nderia akanjĩra thayũ thayũ. Na tũgĩthiĩte wega. Na tũgĩthiĩte wega biũ na maũndũ mothe nĩ mega, nĩ tũmaĩ kwamba kwambĩte kũnyua rũnjĩ. Tondũ mũyũ na kĩraga nĩ kĩhũ. Video yake amba yakiura. Kimuru JJ akanja nĩ thayũ, Pastor Simon Gacerũ Ngenyi akanja nĩ thayũ. Nguga mũndũ wĩna kĩũria njũrie, tondũ ndĩraigua ndĩna wendi wa gũcokia ciũria igĩrĩ kana ithatũ, nĩgetha rĩgĩthiĩ na mbere gũikĩria thutha wa thabarĩ ĩyo yothe. Mariraero nĩ kũnene we, nĩ kũnene, nĩ kũnene mũno. Ndirĩ ndathiĩ kũndũ kũu rĩngĩ, no nĩ kũndũ kũnene, no ndĩrakenire gũkora Gĩkũyũ gitũ gĩ kũu, Gĩkũyũ andũ ta Njaro, na Gĩkũyũ kĩngĩ kĩingĩ. Kwĩna Gĩkũyũ kĩingĩ mũno kũu, andũ maretwo Anjĩri, andũ maretwo Anjũ, Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno kũu, na ngagĩkena mũno. Na nĩ ndĩgĩcoketie ngatho nĩ gũgĩthiĩ na gũgĩcoka, na ngagĩtugwo nĩ mwene Nyaga na akandeithia na gĩthanju gĩake kĩhoro. We wanyona rita rĩa mbere ũtarĩ wanyona rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno Togno kana TT ũcera wa mbarĩ ya mwenda na marika merĩ mokũri wa thĩ ndĩ maina kana iregi maina ũrĩa mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ gĩthũmba gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro ithũmba ciarĩ itonga mĩtang'ing'a itang'a iting'ũ mĩthendũ na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke nyonete mbũthũ ngona njegere o hamwe na rũkũre na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na ndĩ mũihwa na mbũi a mbarĩ ya gĩcerũ na mũndũ ũgwĩtwo Rasbey nĩndakuona gũkũ nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka na mũndũ ũgwĩtwo Kinoga G onawe nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka asanteni sana nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mamenyaga mekagĩra notification on atĩ ngĩũka mĩtambo-inĩ nĩ makoragwo makĩmenya nĩ ndĩroka na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Robert Macharia akanjĩra thayũ thayũ. Kĩmuru JJ akanjĩra wĩhakanĩre wĩhakanĩre ndinanyita ũrĩa ũkwendaga kuga mũndũ ũgwĩtwo Kĩmuru JJ akanjĩra baba wanyu angĩkorwo ndahakanĩrĩirwo ũngĩka atĩa. John Mwaura akanjĩra nĩ thayũ rĩu rĩ kĩu nĩ kĩrĩra gĩa gĩthaka kĩu nĩ kĩrĩra gĩa gĩthaka irĩra nĩ mĩthemba ĩtano irĩra nĩ ithano na kĩu nĩ kĩrĩra kĩmwe kĩa irĩra icio ithano gĩtagwo kĩrĩra gĩa gĩthaka kĩa mbũri cia thuri Gĩkũyũ Kĩmani wa Mũmbi akanjĩra nĩ thayũ. Steve Kamore akanjĩra thayũ thayũ na ningũiga thayũ ona he mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mũciri Ngũgĩ mwĩthaga ndimwĩrĩgĩte mũndũ ũkũmuona mwĩre nĩndĩramwetha mũndũ ũkũnyonera ndonga mũgacikũ wa kũrĩa ragibĩ erwo nĩ akirĩire mũthamaki mũno kwĩ andũ itendaga mangirĩre. Nĩũĩ niĩ ndĩkiugaga atĩ ndingĩruma itonga nĩkĩ kĩangĩa ndĩ ndarĩa haya Mercy George akanjĩra ngeithi nyingĩ no ndĩrathoma gĩkũyũ Richton akanjĩra kĩũria gĩakwa nĩ mwatĩ na harika no citwarwo ciĩ mbeca aca mwatĩ na harika no nginya citware ciĩ nginya na mahũngũ na angĩkorwo nĩ mũrutĩte mwatĩ na harika ciĩ mbeca no gũbanga mũgabanga mũthenya ũrĩa mũgatua gũcoka mũkue mwatĩ na harika ciĩ nginya na mahũngũ ta rora keep rora keep angalia keep no no gũbanga mũgabanga mũkue mwatĩ na harika na iria mũrutĩte ciĩ mwatĩ na harika ciĩ mbeca rĩ mũthaithe athoni cigarũrwo cingĩre mwena wa mĩrongo ũguo nĩguo gũthiaga angĩkorwo mwatĩ na harika warutĩte ciĩ mbeca no nginya ũgatwara ciĩ mwatĩ na harika ũguo nĩ wega cigatwarwo mwena wa mĩrongo na maũndũ macio mothe nĩ magakorwo mokĩte wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona angĩkorwo mori mwarutire mbia ĩgatwarwo kũrĩa mwena wa mĩrongo-inĩ nĩgetha mũrehe ĩ mori George mũrũ wa Wanjikũ akanjĩra nĩ thayũ Esther Muyani akanjĩra thayũ TT wanjĩrire no ũkũndarĩria ũhoro wa mami ũi ũngĩmenya ũrĩa nogaga ma. Kanini kogĩ kanjĩra thayũ mũthuri no amenya rĩu to kĩrĩra tu no nginya ndĩgĩethe ũrĩa ciana ciakwa ikũrĩa na inyue na ciĩke maũndũ marĩa mangĩ rĩu koguo rĩ ũngĩigua ũngĩhũrĩra ũigue ndirahota gũgũtungata gwa kahinda-inĩ kau menye ndĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha maragara nĩgetha ciana ciakwa itikararĩre itigatundĩhie njuĩrĩ tondũ kĩrĩra ti ũkombo. Frank Faziduin Kamresh kanjĩra thayũ mũthamaki na rĩngĩ thayũ mwarĩ ngatha mũcera kanjĩra thayũ thayũ mũthamaki ũngĩrwo ndũkanahikĩrio gĩtara ũguo nĩ kuga atĩa kĩu nĩ kĩrĩra gĩa kĩhiko kĩu nĩ kĩrĩra kĩa ũgũrani na mũndũ ũgwĩtwo DJ Dolls DJ Dolls reke tuone kana Dolls nĩ egũka haha tũgeithie ndũĩ nĩ nyendete DJ Dolls nĩ mũrata wakwa mũno wa mĩaka mĩingĩ twĩtanaga mwana wa Wanjikũ twarĩ akani nake handũ hegwĩtwo harĩa harĩa Jambo Jambo Grill agĩthire majuu ndĩramonire na Samido kũrĩa Amerika. Nĩ ngatho mũno DJ Dolls nĩ tondũ wa gũka DJ Dolls DJ Dolls na DJ Dolls ũngeithĩria athuri arĩa arata aitũ a kũrĩa Amerika usalimie hao sana nĩ ngatho mũno DJ Dolls na nyambe njoe kamweke gaka gũcokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wanyumagaririe ngĩthiĩ kũgeithia maitũ ngĩthiĩ gũcokia maitũ ndirĩ ndagĩa kamweke ga kũmũcokeria ngatho kuo ndoya kamweke gaka kama kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ wega mũno mwene nyaga mũrathimage mũtikanage mũtikanarĩre na mũtikanathĩne rĩ kana rĩ mwene nyaga ngĩro mũtugaga mwene nyaga ngĩro mũiguaga mwene nyaga ngĩro mũhingagĩria mabataro na matanya ma ngoro cianyu Na rĩrĩa rĩothe mwĩ mabataro-inĩ Mwene Nyaga arokaga kũmahingia. We wanyumagaririe ngĩthiĩ kũgeithia maitũ, Mwene Nyaga akũrathime. Na we ũtarĩ, Mwene Nyaga agũtuge. Na we weciragia nĩ ũrimũ, nĩ haku. Ah, rĩu koguo ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na arĩa mahingirie pledge ciao, nĩ ngatho, Mwene Nyaga amũtuge na amũrathime nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Aboi, nĩ aje. Haya, nĩ ngatho mũno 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 Paulo Njihia akanjĩra hai mũthamaki thayũ Kĩrĩnyaga na nĩ ngwĩga thayũ. Steve Kamore nĩ ndĩrakuona gũkũ. Sharin wa Gize ũkanjĩra thayũ TT mũndũ ũgwĩtwo acio othe nĩ tũgũthomete. Hao othe tulikuwa tumesoma wewe. Rĩu koguo ngakiuga atĩ andũ matige kũhĩngĩcwo, andũ merwo ma tondũ ma nĩwe ĩrutaga mũndũ ũkombo-inĩ. Nĩ nga tũgĩthuthuria na tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto tondũ icio ndeto nocio njũĩ niĩ. Nĩ wega mũno mũnjirũ wa mbarĩ ya Kĩbũnyũa, ndikwĩrĩgĩte. Ah, mũnjirũ wa mbarĩ ya Kĩbũnyũa kuma kũrĩa nĩ Seattle kana Washington DC, ũgwĩtwo mũthuri ti mũregi wa Wawerũ kuma Gĩthũngũri. Ah, ah, nĩ ngatho mũno mũthuri, wĩ mũrata wakwa mũno. Ndirikana video yaku no ĩkĩingĩre haha ũtũgeithie. Eh, tiga tuone kana nĩ ĩkũingĩra. Tarora, tarora kana nĩ ĩkũingĩra ũtũgeithie mũthuri. Ah, no wandeire mũno mũthuri. Ai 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 ai, reke tuone kana nĩ ĩkũingĩra ũgĩtũgeithie mũnjirũ witũ wa mbarĩ ya Kĩbũnyũa. Nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno kuma kũrĩa Amerika. Asante sana mũnjirũ, eh, wĩ mũthuri wa bata, nĩ arangĩrĩte iganjo, eh, nĩ ena mũthĩgi kũrĩa mwena wa Amerika. Hura handũ hau we. Eh, akoragwo na mũthĩgi kũrĩa mwena wa Amerika na agagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ngamba tũkinyie hau, nĩ tũgũcemania mathaa-inĩ macio mangĩ twarie ũhoro wa kĩrĩra kĩa nguha, kĩa mbũri ya nguha. Hwaĩ-inĩ tũraria ũhoro wa kĩrĩra kĩa mbũri ya nguha. Weka ũndũ kĩrĩ waigua mbũri ta ĩyo, ũgĩũke mĩtambo-inĩ, tũgĩcemanie twarie kĩrĩra kĩu. Ũririkane ũkĩenda kũnjarĩria na WhatsApp nĩ 0777 na kwa wĩ nja wa bũrũri wĩkĩre plus 254 0777 145 161 0777 145 161. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya WhatsApp na namba yakwa ya thimũ no ĩyo. Nayo namba ya M-Pesa nĩ 0722 145 161. Ah, nĩ ngwetha data nĩgetha ndĩgĩũke hwaĩ-inĩ. Ah, nĩgetha tũkĩarangie, tũtiĩrĩgĩte gũkorwo kuo, koguo hwaĩ-inĩ nĩ ngwetha data nĩgetha tũgĩũke twarie ũhoro wa kĩrĩra kĩa mbũri ya nguha, ngĩcokagia ciũria igĩrĩ kana ciũria ithatũ cia rũrĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia rũrĩrĩ tondũ twagĩtirwo nĩ ũndũ wa gũgĩteithagia rũrĩrĩ. Email yakwa nĩ tognotognott@gmail.com, website nĩ www.tognotv.co.ke, nayo kĩndũ gĩgwĩtwo Instagram nĩ at president Kĩrũma, Twitter nĩ at president Kĩrũma, Facebook nĩ togno togno tt Jopalalu, naguo kũndũ gũgwĩtwo kũndũ gũgwĩtwo atĩa, kũndũ gũgwĩtwo Zeno, no ũthiĩ Play Store kana App Store ũdownload application ĩtagwo Zeno Radio, ha category ya Kenya wĩki ya category ya country wĩkĩre Kenya, ũsearch Togno FM itahĩrio rĩa ndeto kana Gwitũ FM mũciĩ wa Mũgĩkũyũ, o ũndũ ũmwe na mwaki wa Gĩkũyũ radio ĩyo rĩa Mũgĩkũyũ, no ũsearch na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũigua rwĩmbo mwaki mwaki, na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũigua kĩrĩra gĩtarĩ kĩa mĩhehu, na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo mokĩte wega na njĩra ya ĩgwete. Mũndũ wĩtagwo Esther Muyani akanja nipige sahi, ũrakĩhũra thaa ici na ndĩ mĩtambo-inĩ we nawe. Eh, ũmũthĩ ũrĩa ndikwendaga kwaria na thimũ tondũ ndĩraigua ndĩ mũndũ mũnogu mũno, thabarĩ ĩyo ndĩrarĩ nini na nĩ ũgũkĩmenya eh ũthũ nĩyo ĩyũĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tũcemanie mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa boi wa Togno, thingira-inĩ wa Togno, itahĩrio-inĩ rĩa ndeto, tũcemanie twarie, tũrung'e, tũberegenye, tũthuthurie, twenjere ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũkũhe ndeto citarĩ cia mũhũhũto, ĩndĩ nĩ ndeto njĩkĩre mũkonde. Nginyagia hau ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra Kĩrĩnyaga gĩtheru kĩrogwata ira, kĩrogwata na kĩrorũma nyambo, reke twĩrĩgane. Asanti. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ nyũmba ya mũro. Mwene Nyaga amũrathime, amũrangĩre. Amũgitĩre, amũgegie, amũtongie, na atũre amũrangĩrĩte. Na nĩ thayũ, na nĩ thayũ, na nĩ thayũ.